Ate totigate kira gwethahia kai wa moyaro tutaithia maundu no maumere tukora twethirine no kai aro tutaithia wa matuine totigate kira gwethahia makiugona turi bururi wogani tutiguikara uri andu marenda tutigui ne tugwiteka wanaria goso ndenda gukwira ndugetikira guthie na multitude ikara uri ngai arenda uri uwe ngai niguendete uri athomete mandiko koigwa niguo areka akikuru uri andu mareka tiguo ngai arenda tigana nao nigetha kirathimo giaku ngai akirehe na akirehe ni mekumenya ngai waku ni ma titoho mwathania gosakwa maroho maria marahukite ngai iria ciarahukite miturire-ini itu cia andu a tene cia maguka maitu ngai wa matu-ini he matu-ini arotuma ihiga kuma matu-ini ni ukarihaganie mithingi yothe ni ukarihaganie ngai ciothe ni ukarihaganie mihianano Nera wegwatire kiria kiregia. Kojera Daniel magethi otuko kulala makihoya na anake yake etimu ya ratare maguthiururukeirie ri mahana atia mwiroreri ni mucene wa kwarerera ndugata cia ngai ni mucene wa kwarerera andu aria ake ni mucene wa gwiciria uria mungikenia ngai amutwarere vo ingi ngai arotuteithia Daniel anake aria ari nao ngwataniro na ratare mamuthiururukeirie maoyo gutirio ndungiturema gutirio ndungirema ngai witu aria ake maremo ngai kiremo na ucio ngai turomereire ona gwigothoku maundu no mekwagira etha arata maretha ngai etha arata metikitie ngai etha arata mena witikio undu woka mukahoera ucio ukarugama niwarehe thina mukahoya ukarugama uri warehe thina andu makahoya ukarugama ngai arahuri andu mena roho wa Shadiraka na Abednego na Danieli ati ni marete maundu macio maritu muno ni megwikika ndugatikire kuina murongo ngoro ni ngoma maundu macio ni megwikika ucio ucio ni akurugama acio ni akuhona ira ni ukuoneka thina ni ugathira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti hinya na gutuhotithia witikio witu tutigetikire uinainio ni undu ona uriku ki undu ona kiriku ona message ona iriku kuona ngai akoragwo wira-ini na ndaratwitire tumurumirire atutiganirie gwathuka aratu arugire eguthie na ithue nginya muico wa mahinda. Welcome. Thank you very much. Yes, yes. Asante sana Mary Benson. Amen. Namoha. Thank you. Amen. Ngai amurathime muno. Amen. Na mwike maundu mega. Amen. Ndona ngai ni athiite na mbere na kumugemia. Amen. Na kumwika maundu mega. Amen. Na ngakenera Kristo wa matu-ini ni undu wa kuhotithia. Amen. Ngorwo ndi muoyo. Amen. Ngitira. Na ona weekend iyo ni ndirari mwena wa Kirinyaga. Na gatuika wa gukindwara wega. Amen. Na tugacoka turi agima. Tugakenera ngai ni undu wa uhoro ucio. Amen. Ona ningi gutundehe thiini wa platform ino. Nigetha tuhote kuigua aratwira atia muthenya wa umuthi. Tondu ndatwagaire kindu kiega ngwiraga angikorwo wi muoyo no nginya maundu maku macenjie tondu ngai ndangikwenda agukirie tuhu akwendaga agukirie tuhu na agakuhe kamurigo gaku riu we ni wiiguithanie nake wega akene akuhe kamurigo gaku maundu macenjie na ni ndirenda tuthi na imwe kwa imwe thiini wa kiugo kia ngai Mary Benson ndirenda tuingire thiini wa ibuku ria Danieli twathomire Danieli wa mbere na ni tuguthii na mbere kurora ni tuguthii na mbere kuigua uhoro wa Danieli tondu niguo ndiraiguithikia ngai ni
arenda muno ni arenda tutuike akumenya uri aratwariria ifukuini riri thomire Danieli wa mbere umuthe tuguthoma Danieli wa keri na Danieli wa keri tukwambiriria muhari wa 26 Danieli wa keri tukwambiriria 26 tuguthoma Danieli tuguthoma 26 na 27 na ni tugucoka turuge tuthome Danieli haria 47 na ni joni tukurathimo Danieli igere 26 yokoiga atiriri Na kia mudha maki age kiori ya Danieli, owe usho tibeli tashazaru atere. Ile wa hota konyubore la kira otokiri ya dotete, ohamwe na otauri wakeo. Na kia Danieli age sokeri ya mudha maki uhoro, na kia muera atere. Uhoro usio wahitho mudha maki arahoyaga, ataure wale. Hatide mudo ona umwe wa are oge, na aragori na ago, na aradhi a mohoro, a ugihota kuborera muthamaki uria utari 28 no kuria matuine iguru kwe ngai oguranageria maundu mahitho na niwe umenyithetie muthamaki Nebukadnezaru maundu maria makone kathuthaini atiriri kiroto giaku nacionekiria wonire uri urire ne ici ngwenda tuthome 47 ni undu wa matha na nijui ni tukurathimwo 46 Oye yako igatiriri hindi ya muthamaki ucio tida mkanezaru akigoithia turumithetio thiothe agikumia Danieli na agiathana akiuga atiri Danieli arutirwo indo icio cia igongona na icinithirio mahuti maria manungi wega ningi agicokeria Daudi akimwira Danieli akimwira atiri ti itheru ngai wanyu niwe ukiritie ngai iria ingi ciothe hinya na nowe mwathani wa athamaki ningi nowe muguraniria maundu mahitho kuona ati ni uhoete kuguririo uhoro ucio muhithe nake muthamaki ucio agikenenehia Danieli nake muheihe onyingi nene ona akimutua wa gwathaga bururi wothe wa Babuloni ona munene wa andu aria othe ogia bururi ucio wa Babuloni nake Danieli agithaitha muthamaki nake muthamaki agicoka agitua Shadraka na Meshaki na Abednego arori a mawira maria marutagwo kuu bururi ucio wa Babuloni no riri Danieli we mwene aikaraga o kuu kwe muthamaki kihingo-ini ndenda tuhoe na nigetha ngai wa matuini atuike gutwariria ciugo ici ithe witu munene na muiguatha ni twanyiha mbere ya giti giaku giatha we uri kuu matuini ni mahinda maingi utuikite wa gutugomanithia na eroreri na andu aingi thiini wa githima giki ngai wa Israeli kia Nice TV na andu aingi mwathani wa matuini ni marenda kuigua ungimera atia na ni tondu ngai wa matuini ndutuikaga akwara metha hatari arii na o muthenya ni ukoragwo na kiugo gia gucenjia ngoro citu meciriria itu na mikire ya maundu nigetha tukinyanire akwigwatira kirathimo giaku reke kiugo giki gituike gia gututua andu a gukinyanira tuigue akiugo giaku tutuike akugaya kiria tutagaite tuhe oge na ni twetera ho waku mutheru aharuruke kuri nie na eroreri yothe atutaurire kiugo tuikare ta uria wendete na nigetha tutuike agukinyarira akuheo kiria utuharireirie twakunyita ugani roho mutheru abaneria na ithu nginya muico na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen Nidakenera ngai. Amen. Ni ndo agutuhehinda tariri. Amen. Na nidakenera nginya ni ndungate yenge yuma haha. Niguo. Na ningakenera ngai ni tondu wa my sweetheart eharia ni njoni ajiroreire. Niguo. Na our sweet darling. Yes. Etago the precious. Wow. Eharia ni ngai amarathime muno they are good supportive to me. Yes. Na ngeithie thu na mutimia wake tondu ni njoni maratwirorera. They are most welcome. Amarathime muno anikenga. Amen. Ya, riu ni ndirenda tuingire imwe kwa imwe. Niguo. Thiini wa kiugo kia muthenya wa Yes. Na ne gure ati mwiroreri ndenda kukwira atiriri ati witikyo waku ndukareke uinainio ndukareke witikyo waku uinainio kuri maundu marahukaga thini wa miturire itu mbeso muhahe maundu mahapenaga thini wa miturire yaku ona wina witikyo ati ndi ukuhanika ugathingitha no ni ndinge hoya ngai wa matuini muthenya wa umuthi atuike wa gutuhe hinya na gutuhotithia witikyo witu tutigetikire uinainio ni undu na uriku amen kiundu ona kiriku ona message ona iriku yes kuona ngai akoragwo wirainä na ndarota ndaratwetire tumurumirire atutiganirie gwathuka aratu arugire eguthie na ithue nginya muico wa mahinda amen na niaikaraga agiciragia maundu mega oro muthenya ngai wa muoyo arotuteithia amen ni twarorire maandiko hindi ange tukiona atiriri uyu ni uhoro wa Danieli na ni uhoro wa anake mari ana na anake aya ana ni ndirenda turute nao muno tondu anake aya ni metikitie ngai yes
Na rĩrĩa matuĩkĩte agwĩtĩkia Ngai marĩ bũrũri wao, nĩ magĩũka magĩtahwo. O metĩkĩtie Ngai na mendete Ngai mũno na marĩ ahoi. Na magatuĩka gũikara me separate na andũ arĩa angĩ. Matiendaga gũikara ta andũ arĩa angĩ. Na thutha wa ũcio atĩ magĩũka magĩtahwo. O acio wendete Ngai magĩtahwo magĩtwarwo bũrũri-inĩ ũngĩ. Na nĩ ndĩrona, nĩ ndĩrenda kwaria na mũndũ atĩ no wĩtĩkĩtie Ngai na maũndũ nĩ marathũka. Kwĩrĩa Ngai a wĩra-inĩ, Ngai hena ũndũ egwĩka. Atĩ agĩgũtiga tondũ thĩna nĩ woka. Na nĩ agĩgũtiga. Tondũ atĩ nĩ wacenjerio gĩikaro gĩaku. Ona ndangĩgũtiga tondũ ũru nĩ woka. Akoragwo akĩenda gwĩka ũndũ wa kwĩgocithia nawe. Anake nĩ marĩkĩtie kũruta bũrũri wao mendete Ngai mũno. Magatwarwo bũrũri ũngĩ. Na rĩu nĩ ndĩrona nĩ andũ nĩ mangĩũririe atĩrĩ na nĩ twendete Ngai rĩ. Nĩ kĩ thĩna ũratũkora? No metĩkĩtie Ngai wao atĩ harĩ na ũndũ areka. Reke ngwĩre angĩkorwo hena ũndũ ũthũkĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ, harĩ na ũndũ Ngai areka. Na ndaragũtiganĩria. Makinya bũrũri ũcio rĩ, mandĩko manjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ matuĩkire akwĩrwo no nginya marĩe irio. Na irio iria maheirwo cia mũthamaki rĩ, tondũ ciambaga gũtwarwo kwĩ Ngai ciao rĩ, aya wĩtĩkio wao, ũhonokio wao, na ũrĩa moĩ mandĩko, makĩona itiratwarana. Makiuga nĩ twatĩkĩra gwĩthahia. Na tũrauga andũ a timu ya Inamũra Ngoro, atĩ tũtigatĩkĩra gwĩthahia. Ngai wa muoyo arotũteithia. Maũndũ no maumĩre tũkore twĩ thiri-inĩ. No Ngai arotũteithia wa matu-inĩ. Tũtigatĩkĩra gwĩthahia. Makiuga na tũrĩ bũrũri wa ũgeni, tũtigũikara ũrĩa andũ marenda. Nĩtũgwĩtenga. Ndĩrenda gũkwĩra ndũgetĩkĩra gũthiĩ na moti. Ikara ũrĩa Ngai arenda. Ũrĩa ũĩ Ngai nĩguo endete. Ũrĩa thomete mandĩko kũigua nĩguo areka. Angĩkorwo ũrĩa andũ mareka tiguo Ngai arenda, tigana nao. Nĩgetha kĩrathimo gĩaku Ngai akĩrehe. Na akĩrehe nĩ mekũmenya Ngai waku nĩ ma ti tũhũ. Mwathani agoocwo. Haleluya. Andũ aya rĩrĩa makinyire bũrũri ũcio marĩ anake ana. Na nĩ kũroraga anake aya na ngona atĩrĩrĩ, Ngai wa matu-inĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ, ũguo kũhana. Na angĩkorwo no arahũre anake ta aya na nĩgũkuoneka andũ ana matekwĩtĩkĩra gũthiĩ na multitude. Andũ marahoya ona maũndũ mathũka. Atĩ ona gwathũka no ũkũhoya. Ona gwathũka no ũgwĩtĩkia Ngai. Ona maũndũ macenjia no ũgwĩtĩkia Ngai. Ona ũkĩbutwo wĩra no ũgwĩtĩkia Ngai. Ũkĩmenya ena ũndũ areka thiri-inĩ. Nĩ ndĩrenda wĩtĩkio wa andũ aya nĩ ũngenagia mũno. Tondũ nĩ matiĩtĩkĩrire gũthingithio nĩ wĩtĩkio wao. No mandĩko moigaga atĩrĩrĩ. Rĩrĩa marĩ kũu rĩ, mũthamaki ũyũ, Danieli wa kerĩ ũgĩkinya atĩrĩrĩ, ũthamaki ũcio nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai na gwĩtenga rĩ, magĩkĩambarario, mambararĩtio maũndũ magĩthiaga wega rĩ, mũthamaki agĩtuĩka wa kũrotithio nĩ Ngai kĩroto. Na rĩrĩa mũthamaki arotire kĩroto rĩ, arota kĩroto, nĩ kĩamũthĩnirie mũno, na agĩthĩnio nĩ Ngai, na agĩthĩnĩka mũno eta mũthamaki. Na tondũ thĩiniĩ wa ũthamaki wake kwarĩ na andũ aingĩ, kwarĩ na andũ ogĩ, kwarĩ na andũ ma mĩthemba yothe, arĩa ohĩgĩrĩru a kũmũteithĩrĩria a kũrora na kuona maũndũ ma bũrũri wake. Na Danieli nĩ makĩigĩtwo marĩ amwe a acio. Mũthamaki arĩkia kũrota rĩ, nĩ augire ũndũ ũmwe, akiuga nĩ ndĩra okĩra rĩ, ũndũ ũrĩa wamũthenia mũno oigire atĩrĩrĩ, agĩta komitĩ yake kitchen cabinet akĩmĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda mũnjĩre ndĩrarotire atĩa. Na akorwo mũtikũnjĩra no mũgũkua. Nĩ tondũ Ngai akĩenda mũndũ wake athiĩ kũnene nĩ arehaga kĩũndũ. Ndĩrenda gũkwĩra harĩa ũrĩ he kĩũndũ Ngai akũrehe. Ona maũndũ marĩ moru, akorwo ndũgwĩtĩkĩra wĩtĩkio waku ũthingithe nĩgetha Ngai egocithie. Ngai nĩ arehaga kĩũndũ. Ngai arehire kĩũndũ harĩ mũthamaki nginya ũtetigĩrĩte Ngai. No nĩwe warotithirio nĩgetha kũmenyekane anake aya rĩ me bũrũri wene ana rĩ nĩ marathingithia bũrũri. Nĩ ndirikanaga he hĩndĩ thĩiniĩ wa Kenya kwarĩ na anake mokĩte Wisegate na marĩ na bunduki na magĩtuĩka kũinainia bũrũri ũyũ witũ, tondũ andũ nĩ mahũranire na mĩcinga na kĩ na makĩũraga andũ aingĩ. Marĩ ana na nĩ meĩtĩkirie na mahoyaga Ngai ciao. We mwĩroreri wa Inamũra Ngoro, twĩtĩkĩtie Ngai arĩ muoyo. Nĩ twetĩkia Ngai witũ atĩrĩrĩ, tũtigũthingithio nĩ maũndũ, nĩguo tũgũthingithia maũndũ marĩa Amen. Haleluya. Mwathani agoocwo. Anake aya rĩrĩa matuĩkire, rĩrĩa mũthamaki arotire etana, augire ngũnina andũ othe.
nane Nebukadnezar na Shadraka anake aciana maria mwandu aria muthamaki ugitani akunina no hena kindu kimukirangania Mary Benson yes yes gayara heki ondo geke na gwe kinya message ge kinyarira Danieli atiri wandu ni mekuninwa the ni muthamaki angikuru gutire mundu ngihota kumenya uri andu otete umuciri uragia muno ni ta muthamaki na mwe haha inyu ni nyindi hokeire ohe ohoro nigetha uthamaki uthie na mbere wega na madiko makoiga atiriri Danieli akinyira ni ohoro uyu akimwira ati arenda gwikate kuraga andu akimera riu reke ngwire yes Odo yo muda makitani yero abe atige. Negua. Vie gorie kai wakwa. Negua. Vie garia na Jehova otuko. Amen. Dina na kia tato. Negua. Netu teke tia kai wa matuine. Yes. No atu he maudo mare matagi ono ne modu. Negua, negua. Aki ugate ne jo he matuine. Yes. Ne kore gai ori otake he ana maudo. Nema, nema. Mare matagi ono kanana gai shiade. Negua, negua. Ati Danieli ni ete kirie. Yes. Gai ori atu hoyaga. Eh. Gai ori atu tu ugata gira. Negua. Ati wona dadi edhine. Negua. Nego tiri odo moru muno ta mundu akuritio mure uria miaka yake 50 gaikara na te gugaikara atia 20 gugaikara atia na kuri atiriri ta wiciria ndeciriri atia na ndeciria gugaikara atia tondu muthamaki undu uria heanire wari muritu muno ati mwiciria ndirarotiri atia na mojire meaning ni atia tondu ndiraririkana na Danieli athikararia uhoro ucio anene na oge akuthe makimwira uhoro uyu gutiri ngai ungituhe no Danieli ni ateketie ngai wake mwirorari na muthikiriria ndenda ukwira Etekia ngai waku omothe maundu ni maracenjia etekia ngai waku ni akuruta wira na wetikitie ngai waku nginya ha ira kuria ndirari Mary Benson ri niguo niguo ena mundu rahujitie service ya kiroko na hujia kiroko ri service yake ri ahujio ri arahonoka haleluya amen arahujiria ndu ya kiroko no yake ri ahujio ri igwa tiriri ngai wako uria turatwana hena gatithio ni kuhonoka ringi tutwarane wega ngai wa moyo rotuteithia ni wega useke gwataniro yaku na ngai ihana atia tondu ni ndiraru na Danieli ni aiguithiketie akamenya tiriri ngai wako ndanjonora ehi ngai waku no agucionore wa matu ni aroto taithia ni amiranetie ngoro na ngai na kamenya ngai ndamori ondu uri andu matangihota ni akonjira Danieli magithi otuko kurara makihoya na anake yake timu ya ratare maguthiururukeirie ri mahana atia mwiroreri ni mucene wa kwarerera ndungata cia ngai ni mucene wa kwarerera andu ari ange ni mucene wa gwiciria uria mungikenia ngai amutwarere voingi ni aroto taithia Danieli anake aria nao gwataniro na arata aria mamuthiururukeirie maoyo gutiri undu ngiturema gutiri undu ngirema ngai witu aria ngi maremo ngai ngiremo na ucio ngai turomereire ona gwiguthoku maundu no mekwagira etha arata maretha ngai etha arata metikitie ngai etha arata mena witikio undu woka mukahoera ucio karugama nirorehe thina mukahoya ukarugama uri warehe thina andu makahoya ukarugama ngai arahuri andu mena roho wa Shadraka na Abednego na Danieli ati ni maretikia maundu macio maritu muno ni megwikika tugatikira kuina murongo ngoro ni ngoma maundu macio ni megwikika ucio ucio ni ukurugama acio ni akuhona ira ni ukuoneka thina ni ugathira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi na gukwira atiriri ngai ni arenda andu ake mahoto ni ihinda ria ngai kuririkana andu ake na no nginya twage gwitikira kuinainio witikio witu na madiko makanjira atiriri ati mahinda maria Danieli arathire he muthamaki arikie kuhoya otuko marahoya mwathani agututeithie amen tiga kwenda toro maundu mangi ndugetikire makungethere o ukirete ni hinda ria kwarahuka utuku aria na ngai utuku ni njokire ngwira maundu mathuka ureka atia tiga guthii gwetha solution nyingi kuri andu hari ngai wa matuini Danieli mamenyete ati ni mugi na ni oi maundu mothe methiri tondu ni oi uria kuhanikire maundu marehe thina oya timu yaku na akorwo nduri nayo thii we wika aria na ngai utuku mwire na Danieli ni metikirie ati ngai wao ni akumuhe solution niguo niguo na rĩrĩa mararĩkirie kũhoya
Daniel agikigurerio horo ucio agikiuga ni ndirenda guthie guthengera muthamaki niguo na riu ni ndirona madiko mekunjiraga atiriri yes Daniel akinya he muthamaki muthamaki aramuriria atiriri niguo niguo atiri we muthamaki ri yes we amuriria ri we Daniel ri niguo amuriria ri we maundu maria mathiri ndorotete ri yes na maria ndaroti ni ukundaurira niguo niguo mwathani agoso amen na ke Daniel agikimwira ni undu ri ajoi niguo maundu macio weririe muthamaki marito muno niguo niguo he mundu wathi na ngai ciathi amen no igoro matu inene kuri ngai amen wonaga hithoine amen ari na hinya moinge amen na ni ahotaga amen na undu mare mundu atangihota na ni anguririe uri urotete amen uri warotire na agikuoni aria gugaikara muthani agoso amen haleluya amen ndirakanira Danieli orio ni muthamaki mbere ya muthamaki aragocithirie ngai wake maundu maku magira ndirenda gukwira atiriri tambura ngai ugate ni ngai onginyetie haha ni ngai ondutete haha akienda kugocithia ngai wake Danieli muthani agoso amen na nige ni adaga kai wake atambulikane ni nda muthamaki amenye atiriri ti kai cia gukothe ti kai o mutheba wothe no ni kai uri uri matuine na madiko makanjira atiriri 46 muthamaki riri atarilio ni Danieli maundu mare mothe arotete uhoro ci wakiroto by the new do wehitho muno mose ni maundu mare twitaga maistri maundu mare mahithe ku muno makiroho na muthenyo muno ni turiari uhoro wakiroto kiu muthamaki ni ahothirilo ni kai kuonio maundu mare makahane kamya kamingi onare mundu muru ngo ngai no atumire mundu muru nigetha mundu mwega kinyirio ni message ngai no atumire mundu wa muru nigetha uheo message nigetha nginya utuike wa kugia utwaro a certain level mwathani agoswo na madiko makanjira atiriri muthamaki riri aratarairio horo wa kiroto kiu na uri akiugite ni he handu hamwe atarĩrio kĩrwo atĩrĩrĩ ũthamaki ũcio rĩrĩa wambatire rĩ harĩ ihiga rĩokire rĩumire matu-inĩ rĩgĩũka rĩkĩgotha mũcongo ũcio na ũkĩharagana nĩ ndĩrenda njuge atĩrĩrĩ mwĩroreri wakwa maroho marĩa marahũkĩte ngai iria ciarahũkĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ cia andũ a tene cia maguka maitũ ngai wa matu-inĩ he matu-inĩ arotũma ihiga kuma matu-inĩ rĩũke rĩhaganie mĩthingi yothe yes. Nĩũkarĩ haganie ngai ciothe nĩũkarĩ haganie mĩhianano yothe nĩĩragiria wĩgwatĩre kĩrĩa kĩrĩ gĩaku nĩĩragiria wĩgwatĩre mũciĩ mwega nĩĩragiria wĩgwatĩre mũciĩ mwega indo njega wĩra mwega ngai wa muoyo aratũma ihiga rĩake tondũ Danieli onirio ihiga rĩaumire matu-inĩ rĩkĩharagania mũcongo warĩ mũnene thĩinĩ wa thĩ ngai atũma ihiga hewe mwĩroreri nĩgetha maũndũ mothe maragũthĩnia maũndũ mothe the makogeteire hinya ngai ihiga rĩake tondũ Jesu nĩwe ihiga rĩakoine rĩtumwo kuma matu-inĩ ĩhaganie maũndũ moru ĩharaganie thũ citũ ĩharaganie andũ arĩa maratũgia na thũ akorwo ndĩgwĩtĩkĩra ndĩgwĩtĩkĩra gũcenjia ngai andiru nayo mwathani agoco haleluya tondũ tũtigũtũra hamwe haleluya ngai wa muoyo agoco na maandĩko makanjĩra atĩrĩrĩ muthamaki arĩkia kũigua ũhoro ũcio rĩrĩa araiguire ũhoro ũcio we nĩ kũgwa aragũire thĩ na arambĩrĩria kũgathĩrĩria Danieli no Danieli ndendaga we agathĩrĩrio ĩndaga muthamaki amenye atĩrĩrĩ matu-inĩ nĩ kũrĩ ngai wonaga nĩ kũrĩ ngai waragia nĩ karĩ ngai ũhotaga nĩ karĩ ngai ũtuĩkaga wa gwĩka maũndũ marĩa matangĩhotwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ mwathani agoco na maandĩko makanjĩra atĩrĩrĩ Danieli agĩgĩtuĩka wa kũheo iheo cia bata agĩtuĩka wa gũtũgĩrio mũno agĩheo aikarage hakuhĩ na muthamaki mwathani agoco amen haleluya muthamaki akĩgwa thĩ nĩũrona muthamaki akĩgwa thĩ haleluya angĩkorwo nĩ tũkwenda maũndũ ma bata monekane no nginya twage gwĩtĩkĩra wĩtĩkio witũ ũthingithio wĩra ũngĩthũka wĩra ũngĩthira ambĩrĩria kũgoca ngai ũmwĩre ngai wĩ mwega nĩ tondũ nĩ wona na wĩna gĩtũmi wĩra ũthire nyonia njĩra ĩngĩ nĩ tondũ ngai ti wa njĩra ĩmwe mũcio ngĩrehe thĩna thiĩ kwĩ ngai ũtukũ na thiri yake atũme ihiga mwathani agocwo hau ha mũciĩ ngai atũme ihiga nĩgetha andũ ake magĩe thayũ bũrũri ũgĩe thayũ akristiano magĩe thayũ na mĩciĩ ĩrũgame Danieli marambatĩrio tondũ matiretĩkĩrire wĩtĩkio wao
nyi hanyi hiyo maoto masho mara da koina nya wetekyo waku ndugetekire amen arahoka mwiroreri amen arahoka ni hidari yaku ya kuharura no ngethanira no horocio tondu kai wito ti waku hotu kai wito da turekereria na ndenda ukura ni hidari yaku ya kuharuko hurane nao nigetha utwar position ya yego yakiririe kumwenda na kumukama uru mautugi na mugegie njira ini ciake ciothe amen tondu ngai njira ciake ni nyingi cia kugegia andu amen na mwiroreri hari uri ndenda ukura wi murathime na ngai urotuika wa gutuma ihiga ni haragania maundu mare marakugitira hinya amen nigetha wi gwatire kire kire giaku niguo niguo na hena maundu mamwe meri ndingienda kurikia na kuga tondu Daniel ri eri nde muthamaki atiriri inyuwe ri adigira yohoro cio muthamaki ndakambe kuraga mundu no mwe ndenda guthi kwaria na ngai wakwa twi na timu yakwa mwathani agocu amen riu ri Daniel ni etikirie ngai wake atiriri ngai no nginya ahe solution riwe mwiroreri wakwa ndenda gukuria atiriri ni wetikitie ngai waku kuna ati no guthi umuri undu wathi ungitigwo wi wika no akurwirire undu ungiuka ati we ungethanire na thu ngai waku ni umwitikitie no akuhonokia ni ndenda angikorwo ni urona hena gatithio ika ta uria pastor wa kirugu yarekire ira ndira kanira muno ni pastor ucio tondu arahunjirie first service no second service ya raigu asha nie ni ndahunjio na ndiraigwa onako ndahunjie ri na ni ndirenda guco guthondeka ngwatanĩro njerũ nengĩ nũmu makĩria na ngai no honoke rĩngĩ wambirie gũtwarana na ngai wega ũngĩmenya ndũngiumĩra ha atĩ ndũngĩrũgamia ngai waku nonekane atĩ ngai waku ndangĩringa kĩama ĩka ũndũ no ũndũ wa kerĩ Daniel arathimwo na atũgĩrio nĩ arathaithire mũthamaki ngai tondũ nĩ amũhete wathani wa kwarĩria mũthamaki na igũrĩ atĩ arata arĩa akwa rĩ ũmarehe position ĩno atĩ ndũ tiga wakwenda kwĩenda ambararia nginya arĩa methĩ yaku ndũkariganĩrwo nĩ ndũgatuĩke mũndũ wa kwenda ũthamaki-inĩ wa ngai na ngai nĩ egũtuĩka wa gũtũtwara kũnene na maratuĩka agũikaraga kwa mũthamaki ona me bũrũri wa ũgeni andũ ana maretĩkĩrie ngai nĩ ndĩreciria wĩ ũmwe wacio ona mwĩroreri tũtigetĩkĩre kũinainĩ wĩtĩkio witũ Amen. Itago Pastor Joseph kana Joseph the Canaanite. Thini wa YouTube channel ugeigira wo search Joseph the Canaanite na no subscribe subscribe gutire hagio. Meri besoni akoragwa ari hite mena moha. Ni subscribe ni free. Free of charge. Wo subscribe free of charge. Yeah. Na ni ukuwatch na ni ukurathimwo. Niguo. Na ndenda gutambora Pastor Joseph Pastor Kimani Pastor Mwangi Deacon Mwangi Pastor Murithi ngai akiriri kumurathima na brother Mose ngai amwika maundu mega reka ituhoye awamuthingu ngai wakigona kia matuini ndate yaritwo riaku itheru ni tondu wa gutuhe kiugo giaku muthenya umuthi ona eroreri othe atimu ina murangoro ngai wa matuini kuria guothe mari ithe wito ni ndinge guthaitha muthenya wa umuthi itikira gucenjia maundu mao itikira gucenjia amiturire yao twika ba kumaheritwo rieru ngai wa matuini ritari ria kuhakwo giko tari ria andu tari ria ciana tari ria Danieli mahetwo ngai wa matuini itikira wa kumongerera witikio aria maundu mao mathu kete tumaihigari yaku ni haragania ngai ciathe ni haragania maundu maria maramagia na mehera na maherio ni rohu horo waku andu aku megire thayo andu aitimu ina murangoro ni guthikereria kiugo giaku andu aria othe maiguire kiugo giaku hindi othe wahunjagia wacenjagia maundu mao mundu wothe warikia kuigua kiugo cenjia muturire wake cenjia ngoro yake cenjia muhe hinya mweru itikira kumuringira kiama o mundu waigua kiugo giaku Nigwa cio mateithie masejia Nigwa omuntu muhekiria mwathani afatarite thini waritwa ria Jesu nitongeda kuigwa wetekio tondu kiugo giaku nigitengeraga kunene muno andu mekirwo maundu andu mahonetio niwe andu marathimetwo niwe andu mabararetio niwe kiugo giaku ke muoyo na kina hinyana niwe andu akugwa makiigwa sejia maundu maku maumuthi wikienwe gea ikoro na kirathimo Masejorio mawira Masejorio meturire na maritwa Nice TV Masejorio Fever na anointing O metware ngeiguru muno Mwathani ona aya makoragwo thini wa timu ina murangoro ri Ona mere Benson mekire maundu mauge makugegania Na rio ritwa riaku ritike Ni wega tondu we matuine ni uigwete Na ni ugwika andu aku maundu mathayo Na maria matangikeko ni mundu ona uriku Amen nigatha ritwa ria kuritike amen thini waritwa ria Jesu ngai na roho na Jesu twahoya na twetikia amen amen and amen
Thank you.